Re. Dhahabu Land Limited turakurehera Sherehekea na Dhahabu. One kugatia wewe igithie na Dhahabu na njira ya kugura mugunda na no uratirithia thire waku kahora. Rĩu o ũrĩa ũrarĩ hathire noguo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. Just imagine twĩna Toyota Fielder, twĩna Toyota Probox, twĩna Mazda Demio. Ici nĩ ciaku we kwĩhotanĩra na njĩra o ya gũtegetũra thirĩ waku ũrĩa wĩnaguo na ithuĩ Dhahabu Land, kana kũigithia mbeca ciaku harĩ mũgũnda thĩinĩ wa Dhahabu Land. Kwĩna draws cia oro mũthenya twagũikĩka airtime aigana merĩ atatũ ngiri. Twĩna nginya draw ya gũtwara mũndũ Masai Mara, wanathiĩ gĩcigĩrĩra kĩnyamũ kĩa Masai Mara. Wĩrorere wild beast migration kũgũikara na thũngũ arĩa maugaga this is a wild beast migration. These wild bees will be crossing all the way to the Serengeti. They're here as a phenomenon. Ale hathire waku ra Dhahabu ucoke wigithie na ithuĩ wĩhotanĩre thĩinĩ wa Sherehekea na Dhahabu. Rĩu rĩ, si hapo ni wima. Chonjo sana.